rũciinĩ ndatigire maũndũ-inĩ megie ũhoro wa ũteti mũthenya wa ũmũthĩ na ũmũthĩ tũrathiĩ kaunti-inĩ ya Naikuru na tũthiĩ kaunti-inĩ ya Murang'a ndĩna atumia erĩ gũkũ thĩinĩ wa studio tũmathikĩrĩrie tũigue ũrĩa marenda ndocoke tũmorie ciũria coke tweterere mweri kenda mweri wa 8 mamenye ũrĩa kana ũrĩa gũgathiĩ thĩinĩ wa studio mwena wa ũrĩo kana mwena ũrĩa wa ũndaihĩrĩirie ndĩragũtwara nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru nĩgetha twaranĩrie na mũndũ gwĩtwo Irene ũhoro waku muno good morning ndakena muno nĩ gũkuona nĩ kuma Naikuru kũ Bahati nĩ ũndũ wa mũndũ takwĩ ndũgĩtambũrũkie wega tũkũmenye asanti sana na nĩ wega nĩ gũtwĩta gũkũ yes hamarĩtwa njĩtagwo Irene Njoki no andũ manjũĩta mrembo na kazi okay mrembo na kazi wa gũciarĩrwo Bahati na ndĩ mũikari wa Lanet mũtumia ũrarũgama gĩtĩ kĩa mũjumbe wa Bahati Lanet nĩ nyona Lanet umoja Lanet no niĩ ndĩ harĩa urithi harĩa thĩinĩ nĩ ngũria Kamau wa Lanet ndagĩtarĩ Kamau wa Lanet nĩ mũratakwa no na hau nĩ ekũnjĩra na hau ũrĩa hana haya nake madam ũhoro waku nĩ kwega mũno karibu sana asante sana kuma metumi ndigi magũrũ nĩguo wĩtagwo atĩa nĩ ũndũ wa mũndũ takũĩ hamarĩtwa njĩtagwo Beth Waithira wa Kĩbita ngakiuma Kĩgumo Kahubu nĩkuo mũciĩ rĩu njikaraga Maragwa na ngakĩhika Kandara kwĩ mbarĩ ya Mwendia kũu nĩkuo mũciĩ karibu sana asante sana na nĩ ũrarũgama kuo nĩ ndĩrarũgama kuo gĩtĩ kĩa maitũ wa county and farmers party rũri rwitũ nĩ rwa mbembe na tũraiga tũrĩme gũkumia kĩama gĩa koguo ti independent tũkugĩte independent ti independent ndĩna kĩama kĩa PS Nyakera na gĩtagwo farmers party na rũri rwitũ nĩ rwa mbembe nĩ wega mũno haya nawe Irene nĩ ũrarũgama kumwena wa Bahati kĩama gĩaku hihi nĩ ũkwenda gũtwĩra kĩama gĩakwa nĩ kĩa Jubilee karibu sana Azimio Jubilee and Azimio na farmers and Kenya Kwanza very good what a blend anyway karibuni sana na tukwanjĩrĩria na mũndũ gwĩtwo Irene gĩturwa kĩrĩa ũrenda nĩ kĩa mũmbunge nĩ taũkĩirwo hihi mũmbunge renda wĩra ũrĩa wa mũmbunge pio na nĩ ndĩũĩ mũno wĩra wa mũmbunge twandĩko nĩ oversight representation na waka mawatho no na ngaitanamba gũkũria kĩrũgĩ nĩ gĩakũria background yaku nĩgetha tũmenye no gĩka sorry umĩte hau nĩgetha ũke nginya kwenda gũtuĩka mũmbunge reke njuge nyambe njĩre andũ a Bahati that mũtumia ũyũ nĩ mũthomu na niĩ thomete ndĩna first degree yakwa Bachelor of Marketing first class honors gacoka ngeka masters in strategic management na ndarĩ wa mbere kũrĩa Daystar University na record ĩyo ndĩrĩ ya kĩbunjo nĩ mũndũ na ngaruta wĩra bengi ngĩcoka ngĩkĩandĩko kũrĩa kwa ministry tũgĩgĩthama tondũ mũnene wakwa James Macharia nĩwe wakĩrĩ kũrĩa bengi the managing director agĩcoka agĩtua group managing director tũgĩthama nake tũgĩthiĩ Ministry of Health gĩcoka ngĩthiĩ Ministry of Transport koguo ngoretwo ndĩ civil servant for a very long time na gacokeria Ngai ngatho tondũ wĩra ũcio nĩ wanyonirie maũndũ maingĩ mũno ma kũrutĩra andũ no kũrutĩra community na kwĩrutĩra na nĩkĩo ndĩraugire reke nyume kũu rĩu Ngai tondũ nĩ ahete kanya kau nĩ ahete ũgĩ ũcio nĩ ahete experience nĩgetha hote gũthiĩ kũrutĩra andũ aitũ wĩra tondũ rĩu ndĩna experience pio nginya ngamenya ũrĩa andũ monaga maĩ kũu bara taito rĩu ona ingĩgĩcoka kũu niĩ ngĩtetera andũ aitũ rĩ ndĩna ũgĩ ũcio na nĩ njũĩ nginya harĩa no ngwarĩria no Irene andũ nĩ mareyũria nĩkĩ kĩratũma mũtige wĩra mwega wa thirikari ũgathiĩ ũteti-inĩ hakwa reke ngwĩre nĩ kwenda unajua kutumikia gũthiĩ kũrutĩra andũ wĩra because hena ũndũ ũmwe andũ a Bahati twagire Bahati twĩtagwo Bahati no tũtirĩ na Bahati tondũ hena maũndũ maingĩ mũno matũhĩtũkire nĩ tondũ wa rũrĩmĩ tu nĩruo rwatũmire tũhĩtũkwo nĩ maũndũ maingĩ maendereo maingĩ na reke ngwĩre hena atongoria mathurĩtwo MPs nginya women rep ndĩ ofici ĩyo ya bara
aingĩ mũno marokaga kũhoya indo na ndĩrakwĩra arĩa marĩ persistent na arĩa marĩ humble nĩ monire maũndũ kũu gwitũ na nĩ monire bara, nĩ monire cia rami, nĩ monire cia maram, amwe nĩ monire nginya thoko, makĩona mamulika mwizi, makĩona mawĩra mao ma kazi mtaani, maũndũ maingĩ mũno ta ndakĩrĩ ministry very wide. Andũ arĩa magũkũrumia matikuga kana arĩa mangĩrumia thirikari matikuga atĩ thirikari nĩtekĩheanaga basi na kĩmenya no aikorwo mũndũ oka na nĩ gwĩtia nĩ right yake. Eke ngwĩre ũtangĩũka gũcaria rĩ onoko thirikari nĩ bangĩte rĩ ũtarĩ wa gũcaria rĩ ũkĩandĩkĩte wake. Okay. Ndanyita kĩu ndameria. Haya nĩtũthiĩ kũrĩa gwaku Murang'a. Nawe umĩte background ĩrĩkũ nĩgetha nginya ũgĩũka gũcaria gĩturwa kĩa maitũ wa kaunti wa Murang'a? Background yakwa ya gĩthomo ni community development from Daystar University. Oh, my alumni. We alumni. Okay. I'm sure the school is proud. Gishoka Gedi University of Nairobi, Geka Masters ya Armed Conflict and Peace Studies. Na hiyo ndahotire around 2013 na 2017 nidekaga a lot of peace monitoring Murang'a County hĩndĩ ya elections na rĩu nĩkĩo ndamenyire matura maingĩ that time. Nĩnjĩkĩte a lot of certification courses tondũ ngoro yakwa nĩ ya development ya andũ na itanatiga ndekaga wĩra wa life coaching nĩyo rĩu nigetha njoke ũteti-inĩ no ithiaga na mbere no ĩrĩa ĩheaga riri mũno nĩ kũrutana first time mothers, ciana iria atumia arĩa mahetwo ciana ciao cia mbere na tũthiaga thabarĩ no ya mwaka ũmwe kĩndũ gĩtagwo lactation specialist na nĩngoragwo body-inĩ ĩyo itũ ya Kenya Association of Breastfeeding na wĩra witũ nĩ ũcontributaga mũnene kũ reduce postpartum depression especially maitũ anini teen moms kana arĩa matakĩ ũhoro wa kuongithia na nĩ gĩthomo kĩnene nyendete gũshare na atumia na families. Wewe wina munyaka tondu incumbent ndaratetera gĩtĩ gĩake niguo rĩu mũrĩ andũ igana marenda gĩtĩ kĩa woman rep kũrĩa kaunti ya Murang'a? Turi andũ mũgwanja. Andũ atumia mũgwanja. Na kũgũrĩa kũingĩra gũkorwo akĩingĩra rita rĩa mbere we ndarĩ aingĩra ũteti-inĩ hihi? Nĩ rita rĩa mbere ũteti-inĩ. Nĩkĩ kĩratũmire weciria kũingĩra ũteti-inĩ? Ndaigua ũraruta mawĩra mega mũno gũtinda na atumia, na twana nĩguo twana tũhea mũndũ thayũ. So weciria kũingĩra ũteti. I think twarie theory ya mũtu na mbembe. Nyumĩte kwĩ familia mũndũ wĩtagwo Peter Kibinda na mũtumia wake nĩ Jerry. Baba nĩwe warĩ city planner wa Nairobi mĩaka ya hĩtũkire no nĩ arakĩhurũkire na nĩ atuonagia na agatũkwo twĩtwe mũndũ tũnini tũgagĩcera Murang'a tũgatukania na andũ na wendi wake warĩ ku develop Murang'a tondũ nĩ agĩire gĩthomo agĩthiĩ koguo acokaga Murang'a gũteithĩrĩria Murang'a nĩ gũtirĩ kĩndũ kĩũru tarĩwe mũtongu kwanyu tu atĩ woka nĩguo andũ marĩaga biscuit na mĩtu so hati yakwa ya development yanjire hau ndĩkairĩtu kanini no rĩu nĩ ndĩrona nĩ ndĩrenda kũruta na gũthiĩ mbere na rĩtwa rĩake Murang'a na kĩbeti kĩa thirikari tondũ nĩ njũĩ wĩra ũcio ndĩna passion ya kũurutĩra na yani gũgĩteithia andũ koguo mothe nĩ megũthiania coaching nĩ gũthiania Murang'a unfortunately 2021 June, mweri wa June, kwari na ciana teen moms between 9 and 19, 365 teen moms aria documented ati magĩire twana. Hau nona rĩu ũcio nĩ ũgwati. Kiu nĩ kĩndũ kĩmwe kĩra make njoke mũciĩ Murang'a nigetha kũmotivate na kũtũgia structures njega cia airĩtu me thukuru kana ona magĩa ciana rĩ reintegration plan yao ihana atia thukuru. Reke tũthi kũrĩa Bahati kwĩ wadi imwe njiguaga kwanja thogonoi gwaku njuga nginya kũndũ gĩtagwo thogonoi. Ithe twĩna wadi ithano Bahati toke haha Kabatini tuthi Kĩamaina tucoke tuthi Lanet tukĩrĩkĩria na kũrĩa Ndũndũri. Koguo Ndũndũri ciothe nginya center na gwa Kĩongo na kwa Lord ciego kana cie Njororoko icio gwa Kĩongo cimwe na wa Nyandarua. Haya nĩ wega mũno reke twĩyũrie mathĩna marĩkũ hihi identify tio kaiga atĩrĩrĩ maona ngiumaga kũrĩa ndaimaga gwa thirikari rĩ ma nĩmo matũma njuke direct nigetha ndeithia andũ a Bahati.
actually reke njuge atiriri niĩ ta Irene nyumĩte wĩra-inĩ wakwa na wĩra mwega mũno by the way wĩra mwega na ngauga atiriri ngarora ngona ugacoka muciĩ wĩrage andũ atĩ warutaga wĩra gwa thirikari na hatirĩ kĩndũ waumire nakĩo kũmateithia tondũ kaingĩ wa ngotithia hanini koguo wandĩkĩtwo nĩ thirikari rĩ wĩteithagia we no nĩ nyamũ ũteithie andũ angĩ ũraheo mũcara kũu na nũramenya maũndũ maingĩ nũramenya kũrĩa development ikoragwo nũrona atongoria arĩa maroka gũcaria arafu we wona kwanyu gũtirĩ mũndũ ũroka gũcaria ngaigua ruo mũno na kwanza ndanyita ngamenya atĩ twaruma mũtongoria witũ nĩguo rĩu tũraga nginya maendeleo maitũ piũ ngiuga reke ndĩrutĩre ona mũthenya ũmwe ndokĩrire ngĩra mũnene wakwa niĩ nĩ ndathiĩ akĩnjũria karĩ kĩ kĩũru nawe wathikũ ngĩmwĩra ndathiĩ kũrutĩra andũ a Bahati wĩra bara ici ciũkaga gũkũ andũ makaheo aheshimiwa moka makahoya maĩ reke njarĩrie andũ aitũ development na reke ngwĩre ta mũtongoria ũtangĩruta wĩra na thirikari rĩ kũu nĩ kuo indo cirĩ na kũu nĩ kuo maendeleo marĩ rĩu koguo we tarĩu ngĩthurwo nĩ ũramenya harĩa ũkagĩra indo nĩ ndĩramenya kũrĩa ngathi kuona no ngathi kuona wa maĩ nĩ ndĩramenya bara nĩ ndĩramenya nginya kũrĩa Ministry of Health nĩ ndĩramenya nginya Treasury nĩ ndĩramenya ũrĩa ngacaria indo icio na nĩ citũ tondũ nĩ tũkĩrĩaga kondi koguo andũ a Bahati rĩ ndũkĩreke tũrikave glory ĩrĩa twagĩte tũgĩe Bahati tũgĩe Bahati tondũ bara tũgĩe rami thibitarĩ reke icarie maĩ kwanza tondũ maĩ nĩmo muhimu gwitũ mũno tondũ tũtirĩ maĩ kwanza tarĩu niĩ rĩ mũikari wa Lanet ndĩragũra maĩ 7,000 o wiki rĩu niĩ nĩ ngũhota acio angĩ matangĩhota ndũkĩreke thiĩ ndĩmacarĩrie maĩ macio nĩgetha ona ngĩkora rĩ nĩ ngauga nĩ ndekire ũndũ na nĩ ngakena tondũ nĩ ngakorwo ndeithĩtie andũ a Bahati wandi cio wanjĩra ngaitihanaine wathiĩ wakora kĩama-inĩ kwĩna mathĩna tofauti Kabatini ũguo nĩ ta mathĩna marĩkũ matatũ maraunganisha Bahati yothe tiga maĩ nĩ wagweta maĩ reke njuge wa mbere kwanza gĩthomo andũ aingĩ mũno matirakinyĩrwo nĩ basari na ndĩrenda gũka gũteithia andũ nĩgetha mahote gũkinyĩrwo nĩ basari tũtige gũtha basari gũtigũtha nĩgetha basari ikinyagĩre andũ arĩa matarĩ cukuru citũ rĩ to gwaka ke tũtige kuga gwaka irathi tondũ ona waka kĩrathi rĩ na gũtirĩ nginya na library gũtirĩ na ICT this day and era waikara mũtarĩ na ICT centers rĩ nĩ wamenya ona gũtirĩ gĩthomo andũ tondũ nĩ andũ nĩ makwenda ciana icio nĩ cikwenda cikorwo exposed reke tũkorwo na indo ta icio reke tũkorwo atĩrĩrĩ okorwo nĩ ta iwanja rĩ tũrehe indo ciĩtagwo football academy mwana wakwa rĩ thaa ici UK ararĩ Spain athakagĩra Alicante FC thaa ici Spain thaa ici UK nuona mwana ũcio rĩ nĩ athomire yes but ena talent Bahati ĩihũrĩte talent aini andũ a football na rĩu twĩna ũhoro ũyũ wa CBC reke tũnache talents icio okorwo nĩ ta iwanja ta icio reke twĩkĩre tũ academy tũgekĩra nginya tũ studio nĩgetha o kũu cukuru-inĩ icio rĩ twana tũu tũkahota gwaka tũ talent twao kuma hau thĩ tondũ ona tũcio ũranjĩra athiĩte kũu nĩ ũndũ wa kĩheo gĩake athiĩte kũu nĩ ũndũ wa kĩheo gĩake tũgĩthiĩ rĩa kerĩ rĩ maĩ nĩ all over the world maĩ reke tuge nĩ guothe na bara gwitũ rĩ rami rĩ nĩ ĩmwe Kiti Mũrũnyũ ĩrĩa president rĩ okire akiuga ĩno nĩ gwako hau na noho atũhereire bara akĩũria atĩrĩrĩ nĩ inyuĩ mũtũmanaga numo na koguo rĩ tũkĩgĩa na bara ĩyo no nĩ hotete na ngacokeria Ngai ngatho tondũ o ũguo ngiuma rĩ nĩ ndĩrahotire at least gũkĩũria mũnene wakwa ngakiuma ũguo arakĩhe allocation na arauga bara ya Lanet posta moja yako ndirakĩheo kilomita 4 kwĩna bara ĩngĩ ĩtagwo maili 6 Kabatini ndirakĩheo tũbeca na hena hangĩ hetagwo Morop Gĩtwamba ĩrĩa gũgĩthiĩ gũkinyitana na kũrĩa gwa Kĩongo nayo ĩna tũbeca ngakiuga atĩrĩrĩ okorwo nĩ hotete gũcaria hau rĩ ndũkĩreke ndĩkĩrĩrie rami icio tuge security nayo gwitũ nĩ thĩna piũ
security the ndũrakĩonire ũrĩa andũ maragĩkua kũrĩa Mawanga no ngacokeria Ngai ngatho o Mawanga nĩ gwaku Mawanga nĩ gwakwa ngacokeria Ngai ngatho tondũ reke ngwĩre hatirĩ ũndũ mwega ta rĩrĩa wĩna hoti wa kũruta ũndũ tũgĩgĩthiĩ tũkĩarĩria Matiang'i nĩ arokire kũu aratũrehera mũnene wa borithi mwerũ ũrĩa ũrarĩ haha aracenjania na tũracoka nginya o kũrĩa thigari citarĩ na ngari maraheo police post citũ nĩ njũĩ nĩ cirathi o cikĩhingũragwo koguo ngakena ngauga atĩrĩrĩ rĩmwe wĩna ũhoti-rĩ reke ũteithie andũ anyu ndũgakire na ũndũ. Thank you. Reke nyambe ningĩ nengere mũndũ gwĩtwo Bethi nawe kũrĩa Murang'a we wanjĩra mũnyaka ũrĩa wĩnaguo nĩ atĩ mũtiracira na mũndũ wĩ gĩtĩ-inĩ ũrĩa nĩ maracira na mũndũ wĩ gĩtĩ-inĩ na mũrĩ atumia mũgwanja mũtumia nĩakonaga thĩna gwĩka siasa ciake county especially county ng'ima handũ ha gĩcigo kĩa ũmbunge bado nĩyo nĩ nene kwĩ mũtumia tondũ mũndũ akĩonaga tarĩ gĩtĩ kĩa governor kana senator so ona nĩ mara expect ũkorwo na budget ta ĩyo ya Nyakera move around the county hau he ũritũ no maũndũ marĩa ma ngoro nĩmo maritũ makĩria tondũ wĩta mũtumia ũgathiĩ mĩciĩ nĩ thiĩte mĩciĩ no kona biũ gũkũ andũ aya matirĩ kĩndũ na ũramenya nĩ ngũtiga kamũtu na cukari rũciũ rĩ makarĩa kĩ nĩũĩ kana mũndũ mũkũrũ nyũmba yake nĩ ĩgũire nĩ momokire ndarĩ ona mũrengeti so maũndũ macio ma ngoro nĩmo I think makoragwo maritũ mũno kwĩ mũtumia na kaunti ĩkĩkorwo ũguo nene rĩ ona niĩ ndĩna mũciĩ wakwa ndina ciana ciakwa ndina mũthuri na macio mothe no mũhaka makorwo na balance ngĩũka ũteti-inĩ na andũ acio jeshi kuga nĩrenda gũcinwo kĩni cinagwo kĩni na rĩu budget nĩ ĩrabatire nĩ ũndũ wa maguta rĩu ciracinwo na 100 and above nginya rĩu kũruta kũ mbeca icio rĩu kĩu nĩkĩo kĩũria tondũ niĩ ũteti wa frontline kĩndũ wĩte frontline ũyũ wa haha mbere rĩu ĩno nĩyo ihinda rĩakwa rĩa mbere no nĩ ngoretwo ũteti-inĩ gũteithia ateti angĩ magĩcaria itĩ noguo ngũkwĩraga ũhoro wa peace monitoring na gũkũ thutha no rĩu wĩ haha mbere mbeca nĩ ciaku nĩ cia family ndigwĩtĩkĩra gũkĩendia mũgũnda athuri nĩ mokĩraga makauga nĩ twendie mũgũnda nĩ tũkuona twana gĩtĩ no nĩ haritũ wĩ mũndũ wa mbere no nĩ ngĩte support nene kuma family yakwa ya kũrĩa njiarĩirwo kũrĩa ndĩrahikĩte na arata magagĩũka tondũ nĩ metĩkĩtie ũtongoria ũrĩa ndĩnaguo haya we nĩ ũragerera thĩna ũcio wathiĩ harĩa Kabati-inĩ wathiĩ harĩa Ndũndũri no ũraigua andũ nĩ marenda gũcinwo kĩni reke niĩ njuge njĩkĩte maũndũ makwa kĩmwanya niĩ ndoire arata akwa magĩũka hamwe makĩhe o kĩrĩa mũndũ angĩhota na ngiuga atĩrĩrĩ tondũ Ngai nĩ wahotithia kuona gĩkĩ kuma arata akwa-rĩ na niĩ njĩtĩkĩtie andũ nĩo indo ngiuga mbeca ciakwa nuthu ngĩgaya thomithĩtie ngiuga handũ ha gũcina kĩni-rĩ reke njine gĩthomo thaa ici tũkĩario thomithĩtie ciana 1,400 TVET cia kũu Bahati TVET ngamahe kothi na marĩkia-rĩ tondũ nĩndamenyaga ndamahe kothi no maũka kũnjũria rĩu nĩ watũheire certificate na tũtirĩ na ngĩoya mũrata ũngĩ wakwa tũkĩnyitana ningĩ makĩndutĩra warĩkia okorwo wathoma catering twakũheaga gas cooker kanyamũ ga gũthiĩ kũruga thuburia ndũgũgĩcaria ndũngĩheanire kila kĩndũ ndũngĩkũhea kila kĩndũ nawe no nginyagia ũkorwo na kabidii gaku macini cia kwenja andũ blow dry aya angĩ plumbers macini iria cia gũkĩoha mĩberethi electricians tũnyamũ tũrĩa twa screw driver na tũtũ twa gũgĩthiĩ kwanjia wĩra ngĩcoka ngiuga mbeca-inĩ icio ndaheo nĩ arata akwa-rĩ reke thomithie ciana 3,000 ngĩmarĩhĩra basari na ũrĩa ndekire ndathire cukuru ngĩũria headmaster na head teachers ngĩmoria atĩrĩrĩ ndĩrenda kũmenya cukuru ici-rĩ ta njĩrai no ũrĩa ũtarĩhĩte school fees yani ũrĩa ũkoretwo ndarĩhaga clear balance cia ciana icio ngiuga ona okorwo no tũreka ũndũ ũcio-rĩ niĩ njugaga gũcina kĩni-rĩ niĩ nĩ ndĩmabangaga wega mũno ngamenya ndanengera jeshi
mbeca uguo ati tondu ni magiuka mucamanio na ni maguthikiriria na no amenya riu no marienda guthikuria hwaini no marienda guthikuria hwaini tondu riu kwena ngaragu na ni twarie ma ana andu maroka makimenya mutumia uyu ri ena kanyamuka ena kamutu na ni njua andu mararia muno horo wa kamutu no ngauga atiriri nduka ya irinde kihingo tondu nie ni njui mutumia mwega na ndungiariria mundu muhotu ngamabanga wega ngamenya we ndigukunengera mbeca oko ni meri reke ngunengere kamutu thiugure nyama riu ici cia nyama ri ugikienda guthi kuria ri we ndugugithii wone kana ni mbogo kugura kana niki so maundu ta macio nimo ni challenge ragia na ni ramugia ni challenge na ni ratugia but ukamenya ukohega tene ta mutumia ukamenya handu ha guthukia ciana ciene ri tondu wa manengera mbeca icio ri aingi ni guthima guthie ninge kunyua ni kaba ngunengere mutu no kuinukia na ngakunengera kanyamu kake so ngakora ndimabangite ati mbeca iria ngukunengera onoko no kunyua hena iria cigukinyira ciana ciaku uyu gitikirira maraikarira na atumia theri koguo mathina mao ni matumia mari atheri we gukorwo muracindana na arume murigana aria marenda giturwa giki kia muri atano na niwe mutumia haya ni hari challenge mundu ageragira gukorwo mutumia athathani kwaga eteweheretie horo wa mbeca ugicaria giti kuringa culturally na socially muno tondu andu matietikitie ati atumia no matongorie tariu opponents akwa marathi makiuga makirumaga atumia na ndauga nie ndarumo atumia mamenye ni othe ni ithu twarumo o mundu agithi kuga ati atumia tuikare riko ri uhoro ucio wathirire tene atumia riko ri tuguikara tukirugira athuri itu na ciana citu no riu tutiguikara riko riu tuguikara riko ria bunge tuguikara riko ria kuria cabinet na tuguikara mariko ma kuria county government nigetha riri tuhote guteithia ciana citu na andu aitu ngai aturathimeire after 59 years agatuhe kanya tukaheo deputy wa mbere mutumia koguo ni kuga atumia this time round tutikaetekera nyama iria twinayo kanua turuto na niguo ndiramera ngai ni aturathimeire irumine cio nyingi kwe opponents ari manyumbaniriire no ngamenya gaka gatumia ni karito kunyita gaka ona mugitinda mukinuma no nginya we umie ndeumetie muno ta mwana wa kahi thengio muno haya we ni kuri kiundu kigia kuhana ta kwena ka discrimination ga mutumia ona gutuika nyothe muri atumia ngiru kanjeri gutuika ru ni ahikite ciana cigana ahikite ko ni kuri kiundu ta kiu ati we mekora maundu ta macio no muranga koragwo very unique ta gukoragwo na wevia maundu maingi no augo turugamite mugwanjari ona turi ithwe eneri tutirarumana tutirashibana koguo ni rateithia aria maratuthikiriria kumenya twi kindu kimwe koguo unless du uguka na guku thutha riria maybe supporters maybe governor kana uria rumaja gugucinura ri uria maitu araiga gukurumari no giti turi andu mugwanja gutiri twina thayo tondu after August 9th tuliona muranga turenda gukuria reke ithie personal kidogo ringi mutumia muhiku ringi ni arendwo athieke campaign nginya utuku kumwe kuma ni uthi gucamania na aria urenda makuhe kura utuku kumwe ni urifoso guthi nginya kira mundu ni ma affectaga mutumia gukira mundurume kana mundurume gukira mutumia ni meku affect na icio ciahota tagitiga kwa tondu ni kineneri runu waigwa maybe muthi ndeithanga rucio ngoro kigumo gatanga na kura icio ri aria ndirahoera merio baini he ungi gukorwo macani ni kahua-ini he ungi urarima no ni gukorwo na mikakati gukiuga gungikinya thaa cigana ona na niguo riu ni njugite to muhaka thie he ituge ngutuma ni uyu na maikara hau maria ciakwa ri ni tuona kura muteti tugutinda niwe alpha and omega niwe kiambiriria na kia mwisho ya siasa ciake niwe na support system ya kugatiriri ati muthi ndaigira muranga ni njui gavete constituencies ciothe mugwanja koguo ni siasa ciakwa njereirwo muno thaa igiri ndi mucii reke njuge hau mbere kwao ni kwega tondu ndakeigua muranga andu matimakagio gwitu ri
opponents mageciria atĩ rĩu niĩ nĩ makũnumia nĩ ũndũ wa kũhika agakenera mũno tondũ kuona mũthuri thikũ ici nĩ hinya mũno kagacira wega hau kwa jocirĩte wega kuona mũno mũthuri nĩ hinya mũno na we nake mũrore na ngauga atĩrĩrĩ niĩ ndĩna mũthuri na kũrĩa hikĩte rĩ kũu ti kuo ndwarĩte indo wega umaa na mũciĩ rĩu ona mangĩnumia maugage atĩ nyumĩte ngatwara indo atĩ mwamũcagũra ngatwara kũ niĩ ndĩ wa Bahati gũciarĩrwo na bibilioni na nĩkĩo ndĩrateithia andũ a Bahati kĩhiko gĩakwa tikĩo gĩgoka kũmekĩra maendeleo koguo na acio mageria kwaria ũhoro wa ihiko mamenya matirathiĩ handũ tondũ mũtumia ũyũ ndakũbanduka rĩrĩa merandi kũbanduka ndĩrĩ o kũu koguo ũcio nĩ ũndũ ũkoragwo kuo wakora nginya nĩ ũrarumo irumi ingĩ iria nene no na nĩ ndĩmeraga ũngĩona mũndũ akĩnuma ũguo mũndũ nĩ amenyaga nginya customer wajia kuruma mundu ucio koguo ha ni kwiyumia ni ure ndona ri ni kwiyumia reke kwire gotire gotingizikana nduka mundu ndabanduke na no nginyagia wiyumie tondu andu go assume that atumia that matire marakinya handu ha kunyitirira utongoria na njuge mathaa macio tariu ni wega gukorwo na muthuri understanding tondu tugikoragwo muno nake na no nginyagia uthie ukone andu utuku taru mombolezire no kiaga gugithio tuko nyitanire na andu nigetha unyitanire na andu na mombolezi mao ikoro utuku hena micemanio ingi hena andu marenda ukuona na muthenya andu gikihota gukorwo wikuo na ningi no nginyagia wike review na team yaku wone taru nie njitikitie ati uria wothe tweka during the day ni wega tuikare thi na team yakwa nigetha manjire kunjira Irene hau ri ndunaria wega hau ri ugire kina haha ri rucio geka o haha tutinathie wega nigetha tukahota ku review rucio rugakorwo rwi better na tukamenya mathina mandu ninge nie ni ngomaga very late tondu ibuku ri urona nguite no rio thia nario ni undu hena andu ingi muno mena mathina school fees na ke na hwaini ni njikaraga ngagithie review nigetha hote kuona ndima classify hena andu a school fees hena andu a wira ngagika typing a lot of typing tugaikara thi nigetha tuhote gwika ati so nie ona wira wakwa thira kindu thatha ku ni urabatara o balance wita mutumia nyina wa twana na mutumia wa mundu na bado coga gatungatire muingi tariu nie Monday na Tuesday ona tugikaga siasa ri ni njugaga Monday na Tuesday ni muthenya wa family tondu ndina ciana na ciana icio ni cikunida guidance na nirabatara mamu wao kwoguo ndikoragwo kuria ngicaria kura mithenya iyo no ndahorirwo thimu ri nigoraga ho for attention haya ndikurekeria turarekeria mathaa maitu niguthira marathira na ndireuria atiriri Bethi na going forward gite kianyu ni kiratuheire atumia ingi kuria bunge tondu nyumwe county MP no ungirora kwa mheshimiwa Irene marari na bunge 23 only nugucire niki kigiragia atumia mathuru gucire niki gitumaga andu makararia maigwa ni mutumia mubunge ni perception hakwa nguga ni perception na andu gwiciria atumia matingithie utongoreini no ndirenda kumera atiriri those are the things of the past ate gutire na male oriented areas riu ni atumia na atumia mehotore na manyitirire atumia aria angi tiko gotha atumia reke atumia manyitirire aria angi nigetha tuhote gukorwo no tongoria na ke ngwire Njoroge ni ungihe irigo rimwe muthi tuga ni ndoka siasa handu ndathi baraza yaku uhe irigo rimwe nie ni ngwinukia no muthuri akuria ana ndakuhuana ta hena ndu ure miromo agioka mucire ndahuana ta hena kindu kwoguo ithu atumia twiguku kurora nie ni njoi uhoro wa githomo nigurora indo citu bara njarie tondu ta mutumia ni ithu twikugitira maundu maitu reke nguri kirukia mwisho uhoro cio wigi uhoro wa gitiri no ajira uhoro wa gitiri hau Bahati runeta kuingi ta tauni riu ngirora Bahati ta tauni ungimirora na Nakuru East na Nakuru West iyo ni ta tauni ya Naikuru ni nyu muthondekete Naikuru tauni niki kirariaga kingi by the way tondu ndagwa ta murarorire uhoro cio wa niki kire yake giku uhoro wa gitiri na kiria na atumia ngoratikire kuria atumia maroragirwo mwena ucio muno tutingimenya muno tondu ni maundu mamwe me under investigation ndungimenya no ni gwenda kwira anake itu matigatumiro tondu maundu ta maya wonaga riria maroka ni hindi ya politics na ngauga atiriri rimwe amwe maranjuria ndureciria niguo warenderio ngauga aca
atumia nä ngårega pio atä å horo å cio wakä wa kwenderio guoya na wa kåraga atumia aitå kana airĩtu aitå tondå acio mararagirwo wathi kũu nĩ ciana ta mwana wakwa na ngauga atĩrĩrĩ nĩ wega mũno tondũ kũmenya nĩ wega tondũ rĩu that will be the thing of the past na ngera anake mũtigetĩkĩre gũtũmĩrwo ndũgetĩkĩre gũtũmĩrwo nĩ any politician atĩ ũthiĩ wĩke uhalifu we oka mwere atume ciana ciaka kana we mwenyewe etware no ndugetikire ciaka kana we mwenyewe etware no ndugetikire gukorwo na bili ya thibitari tondu uguthi maundu ta macio unyito we ukorwo we ku uhuro bill we na thibitari nake acio magutumite ri mari okwao mici no kwirorera marerorera nigora cio ciaku cia mwizo Beth toni kuri kiria turarikiria nigo ndikwamba gukuhecia mwico tondu he kiurio muririe na ndona njuria okay tondu nie ndigukihota gugia kabara na maundu macio mangi giti giki kia maitu wa county gukiuga ni kia soft skills soft issues cia county na ni agenda yakwa ni igire daikaira giti kiu first ni ya boy child mwana wa mwanake wa Murang'a for a long time nitukoretwo tuka empower the girl no nitukariganirwo ni mwana ni mwanake ndugakora ni njohi ni dawa na tumia ru tondu ni empowered ri no tamuheshimiwa ri maybe oiretu ni wake ri makaga athuri anake makumahi mwanake empowered yeni okumuhikia na maikarari to kwaraniria okay sawa good night mugakorwo na interaction mugakuria mission ni muka get develop mundu mugicokaniriria meciria no kaigwa atiriri ndrona kaurimu kidogo ni mumurerigagwo ni bia kwararia mundu kona ta withi muno kwanza we boy child na riu to imagine mundu tocio ri then mutumia ni ngira bunge ni twathi akorwo ni bunge dina kana lunch akaikaraga hari ogota mundu murire ndida kwĩratire tondu baba nake ari njambari ona no mahote gwĩkogwo ni kuririkana ati onao men he skills nyingĩ menacio anake a Murang'a teru he mwanake ucreate uthondekete filtration system na kugwitu ya mai mashubi na angiheo kamweke tu jekie mwetu ni ta ya M-Pesa jekie mwe tu ni agwika wega kindu gya keri tondu giki kia heanirwo kuga ni maundu matumia na iretu ni kuhoreria atumia migongo yao tondoko ni maundu ma mai mici ni mirito kwina gender based violence nene na solution ya gender based violence tigwaka rehabilitation centers ni kwajia na mushi niki kiukiraria mushi hau ni muthuri utari wira tumuteithia atia gerekia mathaa maitu ni mathiru ni ndona ndu maingira studio ni irari ria kimuri ni kendo metungeithi tondaga gutuma ngeithi ni nguhitia muno one of my colleagues etagwo Tony Kuruma mwanake ni arahurukire ni araruzira karetu gageta Leticia no muthi ni gumegukahurukia pole sana na ni ndamwira pole na andu agatanga na all the best ona kiagisharia gitikio ni mwanake wena hinya ngerega gwikarira handa muri yes very passionate na ni ndamwira pole he andu madoraga na kumuranga muno andu a trotters ni madoraga dina ku Reverend Jane atugati ni Jane mara hoera oku mari ndenda gucokia ngatho kwi bare ya mwendia kuria hikite tondu ni mangiogire aca tutirenda waithira rugame no magitikira my elder koragwo how PCA doga ni kuo mucie ngega thengio ati kanithani ukirite kamenya no to support ateti especially atumia oteti na drari kiaga kiuga atiriri season ino mwashagura atumia Murang'a na mwashagura waithira wa kibinda nini number 2 on the ballot na Farmers Party na gataba ya gaka ndreiga turime gukumia kwirimo double cianya double kila kido double na murathimo muno asante sana thank you muno kigo kia mwisho ni kwira andu a bahati rekei riu tuthure atongoria aria makuhota kumuteithia makuhota kumurehera maendeleo na maendeleo macio hatiri ungi no mrembo na kazi na haria balotine ni ena baithato etago mrembo Irene Njoki na hota kugeithia ginya mami wito tondu ni wa mujiari na no ndehete ni kundehe guku thiini no
Aetagwo Agnes kuma kuria Bibilioni. Mamuoĩ atia? Mamuoĩ ta nyina wa Gaciĩ. Okay. Kana mũtumia tondũ baba witũ akĩrĩ mũkũrinũ wa gĩkuaga iria. Na njoke njuge haha Bahati ndũkĩreke ngeithie nyina wa Ngarĩ wĩtagwo Constance. Njoke thiĩ harĩa Bahati harĩa Kabatini ngĩgeithie mũndũ gwĩtagwo Wanjikũ, Pastor Njoroge, na njoke thiĩ Kĩamaina njuge reke ngeithie mwanake ũndutĩire wĩra mũno wĩtagwo Bobby na Domi, na hena mũtumia kũrĩa kĩrĩma wĩtagwo Wangũkũ, na njoke thiĩ harĩa Lanet njuge reke ngeithie campaign manager wakwa wĩtagwo Collins, na mũhũri wakwa wa mbica wĩtagwo Check, na hena mũthuri wĩ harĩa wĩtagwo hena mũthuri wĩ harĩa ũmanĩnjaga stage wĩtagwo Kenya. Kenya. Na harĩa Ndũndũri-rĩ ũkĩra ngeithia kansũla wa Irimũ na njuge atungatĩri othe tondũ nĩo manyitĩrĩire na mahoya na andũ othe na atumia kei tũhoe tondũ mũtongoria mwega aumaga na igũrũ na Ngai nĩwe ũthurĩte mũtumia ũyũ hatirĩ ũngĩ. Thank you muno. Asante sana. Ngamuhoera mahinda mega. Ndimwĩra kũmũrehe ati kũmwendos. Nĩ kanya muona andũ aingĩ nĩtũngĩhota kũre ko mahota gũkanyua othe nĩtũngĩakena nĩgetha na acio angĩ magĩe na kanya ga kwendia kĩoneki kĩao. No inyuĩ tũkamwĩra mũthiĩ mũhoe kura o kũmũhoete na andũ a kũrĩa umĩte kũu Bahati na kũrĩa umĩte kũu Mũrang'a magĩkora nĩ wagĩrĩire makũhe kĩ? Makũhe kura. Asante sana. Na thayũ gũtirĩ mbara. Thayũ to maintain thayũ nĩgetha mweri 10 mũririkane neighbor yaku nĩ neighbor yaku. Koguo reke tuthurane na thayũ na. Asante. Thank you very much. Tumana Irene Njoki kuma kuria Bahati odoma na Bethi Waithira kuma kuria kana Bethi Waithira Kĩbinda kuma kuria kaunti-inĩ ya Mũrang'a, na tukwaragiria uhoro wa mugambo wa atumia na mathina maria atumia maragerera, uhoro wa utongoria wa atumia na ngwihoka ni wake na muno ndiretira tumana na muthenya wa umuthi kahinda gatari kurandira gutwara handu kuria mutirithia wa Raila Odinga Martha Karua ari na giikaro na arutani kana na ngwataniro ya arutani ira itagwo Kenya National Union of Teachers kana nati tuko tukurehera rugano ru na njira ya imwe kwa imwe thutha kahinda gatari kurandira tukirie. We shall legalize weed. Professor George Wajakoya wa kiama kia Roots. Semeni Baba Care. Baba Care. Raila Amolo Odinga wa Azimio la Umoja One Kenya. Unajua mimi sina pesa ya serikali ama ya kashfa. David Mwaure wa Ihiga wa Agano. Hakuna kura ya hasla mtaiba. Na William Samoei Ruto wa UDA. Directine yake itaitanogia president. Ndugathiore mutapo. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile aliya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Selena, don't get puzzled. She's my twin. I shine your toilet and I bathroom. So, is your bathroom clean? Yes.